ucio wale hirwo tondu tene ni gwatuikaga atiriri andu ni marogagwo magatuika ki magatuika ciura ukarogwo ringi ni arogia mahinda macio okorwo especially andu airitu ara makoragwo ati mari athaka piu kona kanana kera makoro mari athaka piu ni marogagwo magatuika ki ciura magatuika ciura riu nigetha u break kindu gitagwo kasi yo ri wabataraga kuya kiwike kiura kiwike atia umumunye na taru twari horo ama viuri ona taru ngithie karoini kara ka getagwo thiha ri ukore kiura gikwire mumunya na nigutuikaga iritu kega weno wone kiura yes na gwere kwaria kiraria by the way gikwire ndie unge mumunya na gutuika muhiki muthaka muno ni ugwika ati ni ugwiciria keri ni ndingigitiga kiu ni kindu kia mbere ndingigitiga kiura kiu ndingigitiga no ndingigimumunya ti mundu ungithura gukorwo na kiura kiaragia no kambiaragia atiri ndu ungithura weno ngoro akakone kiura o taru igithira kare akabandi kigire mbena iguru ri ndianyua na ndi wene gukira we ndakwarĩrio gacokia warĩrio nĩ mũndũ ũgakira nawe ũkũrĩa tũrĩa wega na tũnyue na ithuĩ tũrĩrĩa wega tũkanyua yes wathogoria goka ũrenda gũgĩtua mũhiki wambĩrĩrie kũgũra ndaipa na andũ ũragĩtua mũhiki gĩake no gĩgwethere mbia ũrĩrĩa no kanyua wacoka ũgakiumia hau ũgagĩtwara handũ hangĩ wathiĩ kũrĩa Mũrang'a hĩndĩ ya thoko yes ũgathiĩ ũkomera ũkaimwona kĩũra kĩraria ũgakĩigĩrĩra metha igũrũ ũgakĩra ta geithia andũ a Mũrang'a nĩ gagĩkageithia mũrĩega andũ a Mũrang'a yetagwo kiura safi nä mä tambo-inä ya kameme kau ka må ingä nä ngetwo mamsaimo nä na nä ngetwo katatå kä homoka K and Shakatim barwetagwo Gashoberi yes kimombo ni pale Kilele yes kwa Kiswahili pale Kilele yes it's good to unakaa ukifikiria hatima yako itakuwa namna gani siku zako za mwisho utaelekea wapi mtaonana na Yesu ama mtaonana na nani todo kujigwa kajira ni igire notire ya gatatu acha gutire njira gatatu acha notire in between acha no gutire guikara kindu citaga ruthingo iguru acha no nginya ukorwo wi muhiu kana wi mohoro hatiri uhoro wake wa gukorwo gatagata-inĩ kurara ati no anyuike hakuna kitu kama hiyo ni haria riu hakiragwa it is either you are hot or very cold nigetha ugituike ni ukona entry ya kuria binguni kuria iguru and there is a very intriguing question that has always been asked na ndio kana we ona nuru we uria ugithoma thiino ibuku ritagwo kiambiriria haria hakiragwo ati ngai akiumba iguru na akiumba ki thi na akiumba thi yes God created heaven and earth yes and then somebody just wakes up and asks you he did what? He created heaven and earth. He created what? Heaven and earth. That is in the book of Genesis. Yeah. Guthomere etha ngurie kiuria kiria ndenda gukuria nigetha akinjokerie tukimenye tucoka turore nako ni kuri riu uhoro uyu ugikoragwo wiho wa kiambiriria imwe na yugaga atiri na rũthiomi rwa gicungu ndira gucomera na rũthiomi rwa gicungu ndore kana in the beginning God created the heavens and the earth. Then somebody comes and asks you, fine, he created heaven and earth. And then he asks you, fine, where does God live? Yeah, Mungu anaishi wapi? Yeah. Sasa utamjibu utamwambia namna gani? Mungu ni omnipresent. Mungu anaishi wapi? Kila mahali. Kusema ukweli ukajibu namna hiyo itakuwa makosa sana. Kwa sababu Biblia yenyewe inasema Mungu anaishi wapi? Yesu Kristo mwenyewe amerudi akaenda wapi? Mbinguni. Anaishi mbinguni.
Muthoni Ngai aikaraga ku iguru ha Jesu aragwagira cikaro gutorwera kanyumba gaku arakaneti gwetigire iga aragaka ha kana ora cia ni haria kiria kana aragwa ni haria athi aragaka ku ciuri ici ni ciuria njega muno cia kwiyuria because ni ciuria ihotaga gutongia kindu gitagwo uge waku na umenyo waku wa kibibilia nigetha ona witikio waku ugekate ukaruma tondu mundu tondu Genesis imo yugaga atiriri, in the beginning God created heavens and earth. Riu mundu agakuria atiriri, fine, God created heaven and earth and God lives in heaven. The question is, alikuwa anaishi wapi mbele hiyo? Ya hapo alikuwa anaishi wapi? Muthoni Ngai ikaraga ku mbele atano bathe na iguru. Kogora uthie kanitha ndu igua. Thoko ya guoko iguru. Koria mutungatiri. Matira acio. Okay, gato kanitha-ini. Matingera ciuria. Aca. Kanitha itienda ona ndui kuria athuri aya mathiruka guku ite-ini ona marugamite raini. Acio no makunyite kanua. Agothe jara cindano ya saizo. Wega ati gukihunjio ukoya guoko iguru. No karugama. Ukunyitwo kanua. Uye mutungatiri ciatiri. Mbere o hunjetie mutungatiri guaga atiriri. No tuhunjagira nitukenaga. No riu niturera tuthomithio twire atiriri. Haria irauga atiriri kiambiririe mwe. Ngai akiumba iguru na akiumba thi. Wenda kuga ikaraga ku before. Rola ikaraga ku iguru. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Baba Jogu, umeuliza nini? Umeuliza Mungu alikuwa anaishi wapi before aumbe mbingu na nchi. Kanisa, hilo swali ni mzuri na ni swali mzuri sana. Na hiyo ni kati ya maswali ambayo inafanyanga tujitahidi sana ndio tuelekee mbinguni, ndio tuweze kuuliza Mungu hayo maswali. Imani yako imetikisika. Ogoro atetikia wako ni wenyenyekete. Kanitha i-victimizete andũ ikĩmaingataga ikĩmekaga atĩa na rĩngĩ na rĩngĩ wakora atĩ ciũria ta icio, by the let me tell you, ta rĩu ũngĩra mũgithĩra mwĩ mũkristiano rĩ acoke akũrie kĩũria ta kĩu rĩ ũkũmũcokeria mwĩre atĩa? You know, nĩ kũrĩ ciũria ikoragwo ciĩ nditũ mũno, ciĩ nditũ, na ici nĩcio maũndũ marĩa magũkorwo magĩthomithanio makanitha-inĩ. No rĩu maũndũ macio matithomithanagio. Maũndũ marĩa magĩkorwo kanitha-inĩ nĩgithĩ ndũkĩũĩ. Othe rĩu ciothe nĩ ciacokire raini ĩmwe, kanitha nĩ cimenyaga injiri ciothe ciũkaga mwena ũrĩkũ. I am telling you. Yes. Na tũkiuge atĩa no rĩu katweterere pale kilele na muona Yesu ananisubiri nimalize mwendo na anikubatie. Yes. Na ajite muhotani. It can be a very sweet thing, a very very sweet thing. Ukimenya ati titheru kwina hatima yaku, kwina muico waku, kwina kuma thino, na wega ni ati thino ona ndibataraga maundu maingi nigetha ugatuika ati we ni ukona muoyo wa tene na tene. Ubataraga utuo gwitikia akorwe mu Kristiano, witikia ati Jesu ni aciarirwo na akiuma iguru na agiuka na agikua na agicoka akiriuka na ni agacoka ringi na ucoka wikare ta uria afundithanirie ti uria wiragwo afundithanirie uria we uwi ugethomera no kamenya uria kiri atia afundithanirie uria atigire athomithania. That one is easy. Tondu mĩciĩ mĩingĩ nĩ kĩrĩ na Biblia. Hinya mũno rĩu ũkore mũciĩ atĩ ndũrĩ Biblia. Thĩna ũkoragwo atĩrĩrĩ, nĩ ithomagwo. As the other thing. Nĩ ithomagwo. Ũkona Biblia na kũmĩthoma nĩ maũndũ marĩa matiganĩte. Kana ĩkoragwo rĩ ya gũkua mũgĩthiĩ kanitha nĩgetha mũtungatĩri wanyu auga mũtigacoke kũruta thimũ cia nĩ kũrĩ kanitha nacio ciũkĩte na mawatho mangĩ ũrarigwo nĩ manako. Atĩ ndũgacoke kũruta, gũtirĩ mũndũ ũrĩrutaga thimũ kĩrĩkanĩro. Atĩ ũkage na kĩrĩa
ukae na Bible physical te ukae na Bible physical ngarigwa atiriri yo thimu-ini ni ndu thimu ni ikagira maundu make ni ndu yo hau Oga tekiwa kiu ni service gito ni ndeto iria cingagira thimu-ini atiriri ona Biblia itarangemenya kana he kindu kingi kiingiraga ona ndiramenya aca we wathi haria mandiko mekite atia mari and I'm telling you tugithianga in fact ketwari horo wa kindu ta another 10 years to come generation ile ukorwo ho ndukona gikuwa Biblia aca tondu ona aria magakorwo makimahunjiria tondu ndari uhiki ungi ndakwirire uhiki ungi by the way uhiki ucio ni wa anake pastor ni mwanake rwanyita na mareka maundu in a very very different way yes very different way ginya kunyitithanania kwao ginya mehitwa tiere ate anga ya thina anga na ndu utire kindu ta kiu they are not there very different na marahunjio Ngai ahunjio Kristo riu no ukorwo we no tuike mundu conservative but ni gukurema tondu riu we no weherire na wehere na ki wehere na rika riu ria generation iyo wehere iyo yakwira ati kirikaniro ndugakora kirikaniro thimu-ini kana ati thimu ndubataire kuruta thimu wi kanitha-ini riu maundu maria marathie na mbere ni maritu tondu kuri andu mokite kanitha ucio na mena mbia na biacara icio ciao irutagwo throughout ira irutagwo na thimu na nä wabatara kä gä na gä ake å gwä ka atä a ndå gå kira ta nyamaza na nyamaza tu na nyamaza tu tondå rä u hatikä rä å ndå å ngä å guo nä guo gå ikaire nä guo gå ikaire maå ndå marathio na mbere macenjetie every other time nginya ona rä u ona kä ndå tå reta må hunjä ri å rathiä å cenjetie tondå generation ä no äroka ni generation irarora maundu in a different way na ikarora nginya righteousness in a very different way uthingu in a different way witekio in a different way the language is different riu tugike atia tufanye nini wikara riu witikitie ati maundu marathi mekite atia macenjetie megucenjia kwena andu by the way ona thiku ici maiganagira tu nyumba hamwe na ndari na ruu ana hiyo na ni Sunday hana hiyo ndari na ruu ndatindanira we akahoya ukarikia rugano ruu ona kundu kuingi by the way ukiguaga thiku ici no igua mundu akiuga ati nie ni twekaga kindu gitagwo home church tigana acio niho ni kuri na home church they are going on makahunjirio ni mutungatiri uriku. It's not about the preacher. The thing is, what I'm trying to say ni atiriri, we maundu turathie na mbere macenjetie, but notion ya kuma encourage ri is also wrong. Tondu ariri, can I tell you something? Mutungatiri athiaga thukuru wa theology nigetha guteithie gutaura ki kirikaniro maandiko nditiguo ri we no arega guthia kanitha ukamenya kumataurira ku but you see now the problem now ni atiriri crop ire naho iroka ningi nayo yatungatiri amwe yangikorwo ni uramenya mundu gutiri handu athiete gathoma ri it's just gukorwo ati ni ona ni njikaraga thi uguo ngethomera kirikaniro neho ngwiraga atiriri ndungikara thi withomere kirikaniro kirikaniro nikio githiagirwo thukuru thiru ukiona riu the point ni atiriri ungituika ati kuri urathie ni uraigwa nduraiganira tondu muhunjio cia arahunjia uri ungihunjirie weko ni weri ndugithie kuri aria mekite atia kuri aria ithama ndungigwatia kanitha tondu wambe umenye atiriri kanitha ni mwiri wa Kristo. It's not about that pastor who is there. It's all about the understanding. Anyita understanding tondu ndagwirie kuma ngwikwira ati kuma ibuku ria kiambiriria nginya ibuku ria Revelation ripointaga Kristo koguo cio ni mwiri wake ni mwiri wa Kristo. There are a lot of excuses isiukite cia ringi na ringi andu kwaga guthie kanitha na kanitha uri urathie kanitha urarega guthie hunjagio Kristo ewe ngi ungithie hunjagio Kristo koguo ri fata ni wethe muriithi mwega muriithi mwega no riu nugukite na andu angi macomokete na tondu andu aitu makoo me ignorant pure na ndu katari they are very ignorant andu aitu ni ignorant and gullible andu aitu makoo mahana ogu riu thanjira atiri nguragia ngakuria atiri ungijira ati njirage ati wendeire mutungatiri wanyu ati mathekania mega ri uthia kugira mathekania kanitha-ini
waga agotuthakia kanitha-inĩ tũgũcoka kũu biũ tũkatoka twainũka tugage mũtungatĩri ũcio anogagia andũ mũno na gĩthomo gĩake ũcio kĩrĩa gwĩka nĩ gũthomithania nuona acio tondũ ndanoka na kĩndũ gĩtagwo mathekania nuona acio mamenetwo mũno acio kwanja especially mapointaga na makaiga andũ nĩ marehia mamenetwo mũno kwanja he mehia mamwe taguo kwaria kanitha-inĩ ũngĩaria ũhoro wa mũndũ nĩ moraga ihĩtia rĩa mbere nĩ kũiya tondũ I don't know whether people are ndiũĩ ũngĩthiĩ kanitha-inĩ ũkaragia ũhoro wa ũici andũ nĩ mekaga atĩa nĩ moraga maũndũ macio mehia marĩa mangĩ ũtangĩaria ũhoro wa mũngĩaria maita merĩ ona wambagia kuona athuri acio mũikaraga nao hau mbere nĩ mambĩrĩria kwaga nĩ ũtharia ũngĩambia kũrũgama hau kaugaga atĩ kanitha tũtigwĩtĩkĩria ũtharia acio nĩ maregaga gũka tondũ nĩ monaga toka magweta we no ũthiĩ ndũkũremwo nĩ gũthiĩ rĩu nĩ ihĩtia rĩngĩ rĩu ũkambia kuona andũ nĩ mareka atĩa nĩ mararega gũthiĩ na atungatĩri arĩa atugaga nĩ strict and people andũ kana arĩa tũngiuga atĩ mahunjagia kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ kũhunjio na especially gũthomithania tondũ he ũtiganu wa kũhunjia na gũthomithania arĩa mathomithanagia ũhoro wa kĩrĩkanĩro matiendetwo tondũ we ndathiaga hau kũgũtha joke ndathiaga hau gũplacate athiaga gũkwĩra ũrĩa Kristo ekire atĩa augĩte na ũrĩa endaga agakwĩra anyita kaigua ũkaboeka mũno nĩ ũkũhũrĩka tondũ ona wĩna tũmacira igoti-inĩ wĩna andũ ũiyĩte wende ũcio ũngĩũra ũrĩa we wĩendete ũikarĩte hau agakwĩra ũhoro wa atumia ndigwa na ciana cia ngoriai wacoka waririkana nĩguo mũkũbangĩte hwaĩ-inĩ mũgũthamia gĩtoka kĩa mũtumia wa your brother ũrĩa wakuire kanitha ũcio ndũngĩcoka rĩngĩ aca ndũngĩcoka it's becoming tricky na rĩu thaa ici by the way kanitha ndaiguire andũ nĩ macindanaga mapasta nĩ macindanaga na andũ arĩa wĩ nao mapastor yuga kanitha gake nĩ gũthira karathira na nĩ pastor auga pastor ũrĩa ũngĩ because ũrĩa crowd ĩrĩ nene noguo ndũrĩ naguo tuona crowd ĩ nene noguo tũmenyaga mũhuko uga atĩ kanitha nĩ gũthira karathira tũramenyaga kĩondo nake kĩondo nĩ kĩrĩtarwo wega ndũngĩhota rĩu okorwo wĩ mũmbia-rĩ ndũngĩhota rĩu nĩ ũhũre kakara cia gĩthikũ ici wone kĩrĩa ũrona na andũ makorwo marĩ aingĩ ũhoro wĩke atĩa ũhoro ũthire ũrĩa ũkona mũrango wakwa Ngai nĩ sawa ũrĩa ũkawaga stirũ noha tondũ onawe nĩ ũramenya ngoro-inĩ yaku ndũrĩ guaranteed nawe ũramahunjĩria ndũramenya ũramatwara kũ no nĩ ũramathomera ũrĩa kwĩrĩtwo rĩu ndũĩ nĩ gũkĩmahunjĩria kaĩ mũtũtonire nawe mũhunjia aingĩrĩtie ngari kanitha-inĩ akeraga acirika mahutie twahuti ũkũgĩa tayo nake nĩ ũndũ wa wĩtĩkio ũcio nĩguo kĩratũmire kĩena yake acenjie we nĩ gũcenjia aracenjirie ĩrĩa ararĩ nayo kana njerũ itarĩ na namba we arakwĩra ũmĩhuti huti ũgĩe tayo nĩ inyuĩ mũkoretwo mũkĩtambia na rĩu inyuĩ mũhothete rĩu mũnengerete matakaya macio no aramwĩra mwĩke atĩa mũhutie mũgĩe tayo na ndonire kanitha ũcio andũ amwe matahutirie nĩ arĩa makirire makĩmenya rĩu-rĩ ona ndĩramĩgĩa njige kũ kakaigua ndakinyĩte ũramĩgĩa ũige kũ tondũ rĩu mũtungatĩri kũrĩa ikaraga nĩ suburbs ikaraga kũndũ kwega rĩu we-rĩ na nginya renti nĩ ĩrarema-rĩ acoke akwĩra ũhutie ngari-rĩ nĩ ũmĩige kũ na wĩna rentarĩ yaci Ngai angĩtĩkĩra kũkũhe nĩ ndonire andũ marega kũmĩhutia kiuga acio anga nĩ marohĩga from the heart. Nĩ ndĩkĩtie kũmenya mũndũ agĩkona wake mwene amumunyaga ciũra mirioni iromo ikoma ũmumunyĩte cigana rĩu nĩ ũmĩte iromo ũrĩa ũkũraihu maitũ. Don't give up yet, it's too early. According
To Timona. Timona Mboro. Yes. It's supposed to be 1 million frogs. Yes. Until your lips go dry. Yes. Na higo uramumunya ciurogi etereire thamaki. Na no mumunye ucoke riu ningi utware nyumba ucoke still uria raici no kiura bado ende na koi. It's not guaranteed. It's not guaranteed. You know, you can tell me the monkey. You can think that is the prince. Mumunya the monkey we watwara nyumba ri. Waikaikara ni ugakora he. Orojo are hiruo tondu tenene gwatuikaga atiriri andu ni marogagwo magatuika ki magatuika ciura ukarogwo ringi ni arogia mahinda macio okorwo especially andu airitu aria makoragwo ati mari athaka piu kona kanana kera makoragwo mari athaka piu ni marogagwo magatuika ki ciura magatuika ciura riu nigetha u break kindu gitagwo kasi yo ri wabataraga kuya kiura kiu gike atia umumunye na taru twari horo wa mabiu ri ona taru ngithie karoi-ini kara kabi getagwo thiha ri ukore kiura gikwire mumunya na nigutuikaga iritu kega weno wone kiura yes na gwere kwaria kiraria by the way gikwire ndie ungi mumunya na gutuika muhiki muthaka muno bena ni ugwika ati ni ugwiciria keri ni ndingigitiga kiu ni kindu kia mbere ndingigitiga kiura kiu ndingigitiga no ndingigimumunya tiga mundu ungithura gukorwo na kiura kiaragia no kiaragia atiriri ndu ungithura weno thura o taru ingithira kare akabandi kigire mbere iguru ri ndianyua na ndie wene gukira we ndakwaririo gacokia waririo ni mundu ugakira nawe ukuria turi wega na tunyua ithuĩ tũrĩrĩa wega tũkanyua yes wathogoria goka urenda gũgĩtua mũhiki wambĩrĩrie kũgũra ndaipa na ndũ ũragĩtua mũhiki gĩake no gĩgwethere mbia ũrĩrĩa no kanyua ũgacoka ũgakiumia hau ũgagĩtwara handũ hangĩ wathiĩ kũrĩa Mũrang'a hĩndĩ ya thoko yes ũgathiĩ ũkomera ũkaimwo na kĩũra kĩraria ũgakĩigĩrĩra metha igũrũ ũgakĩra ta geithia andũ a Mũrang'a nĩgagĩkageithia mũrĩaga andũ a Mũrang'a yetagwo kiura ukirira hau na waririo ni mundu ungi ndukarie na ndugacokie ithuĩ tũrĩrĩa na tũgeka atia atukanyua uragi kisi giake na kuma gĩkwambĩrĩria mathĩna ta atumia arĩa angĩ wagi kisi giake kurehere mbeca yes it used to happen like that niko iwaga atiriri you kiss 1,000 frogs yes tondu riu ni kwa expectagwo ati no ugikisi riu kiria akirwe muhiki ucio by the way na by the way most of the times ungithoma tu story tu they used to be princesses niguo makoragwo prince and princesses niguo makoragwo airitu acio riu ugakimukora handu ruwi-ini kana prince wakimukora handu ruwi-ini agiguthaitha na nikiura kiraguthaitha ni kiss ati ni amada a spell amada curse na if you kiss me I'll turn to be a very very beautiful or a very handsome prince wanyita na wagikatia why kiss ungire turugano tuingi muno na ciana iganagirwo ona riu no tucikiragia natuo tukona ini tiga riu ati TV nao ni oereire ni weganagira ciana ngano icio oikorwo na rugano rure kwenda kwa mwana waku marakwira ati ayo tunaijua reke maruonete katuni maruonete rui katuni yes kurio turugano ta tu twari twa tene ugakorwo ati ngano icio cirio sawa riu thina ni ati ona ngano irio ngenda kwa ciana mahinda-ini maya no ikorwo ci ndito tondu ona ruthiomi matingĩnyita na rĩu imagine ukira ciana ati uria waganagirwo ati uhoro wa thithia na mundu wa gicuguma kana rugano ruria rwari rwa irimu ria Nyakondo riria riri tunua twiri kambere kana guku mbere na kana guku thutha wacoka riu kaganira ciana wacira ati irimu riu niretuite mundu riretua mundu rigicoka rikiona muiritu ari mwega muno na riria marire muiritu ucio ati ni kuna unaga ngu na irimu riu rigithaitha muiritu ucio tondu muiritu ucio ndamenyaga riu ni irimu
tondu na guku mbere ria ithaka taki no ritiahota no ni ria kanua na guku thutha na riria muiritu ucio ni ati irimu ri ni ithaka muno na makiumira mutitu magikira na wega ni tuthie mucie tukahoe hiki wanyita mathie maikarathi handu nja wanyita makeo gya kuria muiritu agikuga ni ndona mwanake oro gwika atia ungihikia ithe wa muiritu ucio akiona irimu riu kanua gana guku thutha gatumuka rikiria ngigiri ciana ciaku kwera ici kwenda ngoma angamia kuga ni uragoroka kwera ngoma that is going mad. That is going mad, mom. Ati dad, why are you giving us such stories? Why? Ciana ciaku irakuri ciana uri menda nginya maundu mothe makomariria ndio ukumaganagira na githuri matiguaga gikuyu riu no amaikaria thi ati story pale zamani wakati wa enzi zile kulikuwa na mazimwi na siku moja dada mmoja akatoka katika boma lao akaenda kutafuta kuni akaingia msituni na kwa kweli akapatana na simwi ambalo lilikuwa ni kijana mdogo ambaye alikuwa anakaa vizuri sana. Dadi, kwa nini hawakuwa na gas? Kwa nini hawakuwa na gas? Walikwenda kutafuta. Kama wewe nyamaza, wewe sikiza story kwanza. Nyamaza, wewe sikiza story. Kamwela na sasa wakati yule msichana alimaliza kutafuta kuni, lile zimwi ambalo huyu msichana hakuwa anajua ni zimwi kwa kweli, kwa sababu alikuwa anakaa kijana mmoja tu mzuri sana ambaye alikuwa na sura ya kupendeza. Wakaelewana waende nyumbani. Wakati walienda nyumbani wakafika kule kwa ile boma ya ule mzee babake yule msichana, wakakaa chini. Siana cia guthikiririe tu. Makirite ki makwiroreire na rimwe ni rakiroge kira githungu and when they reached there they found that the mother had cooked and they sat down to eat. Fortunately or unfortunately there were flies. There were what? Flies. Wale mainzi walikuwa pale. Sasa inzi mbili zikapita nyuma ya ule kijana, na kwa sababu alikuwa simwi wakafungua mdomo akakula sile inzi. Baba yake akaona ati dad, why? Why was yana chaguye kwa ati dad, why? That is a very scary story. Why are you telling us that scary story? Bad story. Yeah. Akakula housefly. Yake. Rogota. Aza. Rita imagine ugithie kwira ciana ciaku ati ciura ni ciaragia tene. They were talking frogs. Yes. Yeah. And there was this prince. Wathiaga atiriri rugano ruu. Wathiaga the setup yari ya kwa muthamaki. Wanyita. Muthamaki akorwo ena mutumia nena ki nena kairetu o kanini. Na mutumia ora wa muthamaki gukahapania ati ni akua. Muthamaki ageciria ahikie ki mutumia ongi. Na ka mutumia woka kona kairetu gaka ni gathakara muno. Agetha murogi nigetha aroge ki kairetu gaka na gakaroga gatuika ki kiura na gatuika ati nigetha ka break kindu gitagwo casio no nginya ga kisio roge katia ugakahikia riu aitora koruraga gethaga no gekatia ugakahikia ndu ukiona ciana igakuria riu si sutweke movie ya magari. Siweke hata kama ni Batman. Ndio ukora magithikiriria ngari iria ciaragia au katuni-ini. No we wamere makuria ati wanyama walikuwa wanaongea. No ngari ni mathikiriria ikiaria. Mathikagiriria icio. We no amera ati ciura tene ni ciaragia ri. Makurora how now. They used to talk. How? Really? Iwo ko wina munena nene mukura kururi ndagitindanira asa ene kwikujura akuchuka we agathie akauga arenda guthie washroom riria mari cokaniriro tari hori
Mbele nyina. Akamera ucio muku akamera na mukwe mnasikiza baba yenu. Alatu atotali ithe we. Amazira tisiaragia. Tisiaragia. Ayo cia muthemba ucio. Ngano icio ri itikituria wona. Itikitona ni witene wakorwo nginya ni wakorwo oi okoni muthenya wa Friday no nginya ko wina rugano rumwe. Yes. Tino no nginya murigana kirathi rugano. Exactly. Mukero o mundu. Even in the family setup. Yes. Even in the family setup. Ni gutiari maundu ma TV na andu. Turugano tu ni twikaragio thi na tuo ringi ni acucu. Mukaganirwo turugano tu. They used to be there. Yes. No rungano icio ni iragiukire igithirite na ni ithirite biu na itigwicoka gutwika ati rigukioneka ringi tondu riu ngano cia kuga ati mundu no akisi kiura hari uraigwa mwana ucio akuria what how a frog you're not serious no it can't be me that can't be me yakwariria githungu cyane yakwaria githungu igiko question ukiria makiuria ati gutire thimu gutire thitima gutire TV. No, they don't know such a scenario. They can't even imagine. They cannot. How you survived? No, without those things. They cannot. Magi imagine ate macoka maigua ate icio nicio ngano iria ate mwaganagirwo ate ihinda riu ria kunyihia Hawaii kana kunyihia Hawaii ni gwika ate ni gwika ate ona matio kunyihia Hawaii asa matio kunyihia Hawaii ni gwika ate na ni maundu anga ni magicenjiri tondu kunyihia Hawaii ndwene uikare hau na ciana ciaku muikare hau muri othe. Yes. Ringi kuma tathi na carogu muikare hau nao nginya kindu ta thaa ithatu muri o hau inyuothe such scenarios it's very hard are not in the what we can call the urban setup. Yes. They are no longer there. Muthuri tu ne maroraga ogua kauma ritho tu konese bia na muvira wi hau na direnda ndienda kwaga kuona na amaroro uguo tu ritho tu agura ona uyu ni nyina ici ndi ciana ithatu haha ndeki atia ndekurire tondu kwambia kuririkanio birthday uririkanie kakindu anga wamereire agakundu ka matwara wasema tutaenda lini wacoka ririkana ni urari affordable kamera kahora wa kuna game iko hapo acha niende ni watch alafu nikuje no kamera hata sikai sika o kamera toro ai o metoro we mwathani honoki site korogaine tia mundu agacoka kongerera ciugo cia hinya muno makiria kuruta ti gucokia na can I tell you something? Yes. Nigetha wone the weight ya ciugo icio warikia kuruta niweka atia ni waruta ona agikorwo hena kindu kingi kiroka tiari niweka atia ni waruta koguo kiria kingi giguka ri gigukora wikite atia urutite those are the words. Yes. Gigukora wikite atia urutite utakuwa ushatoa. Yes. Na korwo ndunaruta ri vetiguo na kiria kingi okari na gitingi akora kiutana ruta o hau na kionganiririe kiibaibiririe. Yes. Yarahera gwatiriri ugikorwo na ciringi 1,000 urute ciringi 500 hacoke honeke mundu ungi akwe ciringi 1,000 ti 2,000 asa ni 1,500 tondu ni urutire 500 urutire 500 that is the weight of that statement ate kuruta tigweka atia tigocokia. And can I tell you gutiri undu ukoragwo wi muritu ta gucokia gucokia ni kurituhaga muno makiria na ni rwimbo rukoragwo ruri ruthaka muno rwa gutara njamba ici njithi mundu ikarite hi arorete indo cia ithe iguru utoi kuramata ndungika atia ndungihota kurithia na ndungihota kuriira utoi kuramata utothomithitio no kamenya kuramata ni kuga atia to be very difficult ono getigirwo cigana atia cie nyingi atia. Yes. Mambo no mari haragana mwisho there is a video that is going huku kwa social media muthoni video irauga atia tutarire tondu igwa tawathikiriria ya Mr. Kadogo Kazuri Mubuge cio wa ialari akwambite kandika ndumiri akoiga under fire attack. Yes. Acoka thutha wa some minutes yes arekereria video kundu kuroneka ni kwa mundu mucii niguo
mundu mumaku ne aroneka by the mumaku na gatariria ati atharikirwo ni maabitha borithi arauga ni andu mauma na mishinga correct hau arauga ni andu mauma na mishinga niguo na koiga ndari amakoguo amakite ne aroneka ni amaka tondu haha muico-ini ri ni ndona akigiria maithori Duka no arahona hau akigiria maithori na arauga maundu macio mothe aramanyitithania naki na uhoro uyu wigi kabini Shaol Kalau yes muthuri gwenda gukwira atiriri ti kwega nigwa ndakwira ti kwega ti kwega muthenya wa ira ri muthenya wa Sunday jana gikundi kia Linda Mwananchi kimwe kirari mwena wa Githumo kira gitongoragio ni Sifuna there was James Orengo na ngwicia ona Babu Owino marari kundu twitaga Githumo and something happened video iria turonire ona kana iretirwo cia mwana Genzi video icio turonire cia amacha can I tell you they are dangerous ne video ironania ugwati uria ungikorwo mbere angikorwo bururi uyu ndugutwika contained angikorwo mwerekera uria tuoete ndo kuroranwo naguo bururi uyu no ukorwo wi thina-ine munene ona makiria nie okone ndronire gadio kabe ndronire ri ndiracionire ni ndronire Githumo andu manyitite uta na migwe na ndathikangiriria andu acio a Githumo o enyewe makiaria ri maraigire onao matire mona oguo tondu undu wa mbere ni ati o matiwe guikia ki migwe matiwe guikia matiwe kuhuthira uta na migwe so the question is mundu toy kuhuthira uta na migwe ri it is either he mundu koretwo ake practice kuhuthira uta na migwe kana he gikundi kirokite mwena ucio kwi kuhuthira ki utana migwe tondu ndungikuwa wathie kindu gitagwo tharikira kana wathie ita kana wathie bara ndungikuwa kindu toy kuhuthira atiguo niguo andu acio marakuite miuthe na amwe magakuwa kindu gitagwo uta na angi mabanga na tuhiu you can imagine na riu twina mundu witagwo CS wa interior ukirite tu tondu obsession yake koragwo imwe tu ya mundu witagwo Rigathi Gachagua nothing else that is completely his obsession I don't know thina wake koragwo wiki agetweet akita press conference akiariria bururi yo ngeciria ati arenda kwariria horo wa ngunizimu iria ithiete tororetie ambaga tu kwaria horo wa Rigathi. Let me tell you horo wa ruhonge rwa kindu gitagwo ugiteri kwihitha riu na hau thutha ri riu now even Kenyans ona mundu tari muthomu mundu mutheni mundu mutongu gutire mundu riu utarona as long as mundu ciena maitho they can now see what is happening kaundu kambiriirie tu o uguo undu kambiriirie ro uguo riu ni kambitie gutwika irimu riria ria nyakondo ni kambitie gutwika irimu riu riria ringimeria bururi uyu it is serious tareu CS ucio kuga atiri ati ni kuranyitirwo andu 20 you're getting it it's very wrong tondu gunzi icio ona iria irari kuria mwena wa Githumo no turonire thigari ha na ni kuracindirwo kindu gitagwo nduthi itanyiheire nduthi kenda mwena ucio ni kurakuire andu aigana eri andu megukua nginya ri indo iguthukangio nginya ri uboco wa mundu wa o muthenya uguthukangio nginya ri andu mekugurara nginya ri you know ni kaundu kambiriirie na ni kambitie kuya kindu gitagwo momentum mwena wa thirikari nduri urahota guka strongly gukashifu uhoro wa ngunism thini wa bururi uyu in fact the president himself ndiwe ni maita maigana ariti uhoro wa ngunism very few times okoro ni hari maundu maria marathie na mbere hingo ciothe riria kwagia tarumbite kata icio irari mwena wa Githumo undu ucio tu waragio ni CS we mwene ugathirira hau na waragia na ciugo tu mundu uraigwa na akaigwa ati ucio aria onigetha eke atia arie ndana mini ciugo iria aragweta ati ende gunism will be treated agana force iria yagireire
you know ni hakinyete riu hinda ria kuga atiriri okorwo ndi ta munene wa thigari ni hakinyete handu hakuga gutiga gukwira Kenyans atiriri ati goons ati ni meko face full force of law that's a cliche now. Yes. Nditiguo kiria riu mwananchi wa kawaida arenda kuona riu ciiko tondu can I tell you something gutire hingo na ndinda angikwira atiriri bururi wa Kenya ni turi ruhonge rwitagwo rwa ugaceru nditiguo yes ni twi ruhonge rwitagwo rwa ugaceru maundu macio maingi matimahitukaga asa matimahitukaga aria hegutwika ati ni wona andu gikundi kia andu 50 nyanake 50 macomoka mena miti macomoka mena mavanga mena utana migwe then it beats all logic because handu hau hagirire gukorwo na the full force of law tondu Kenya no gutiagi gukorwo ati na muthigari ora kana mwananchi uramembia uria ungi arugamirirwo ni muthigari asa no riu ri maundu maya ri ni haraherirwo atiriri gwathirio mugikira gogethio mugikira gogethio tugikira anyita riu kiria giaturiaga kihaitunja anyita ina gutire mundu wa gututeithia gutire tondu maundu maya mambiririe kanitha-ini nditiguo andu mambiririe kuhuragirwo kanitha-ini tugithio uguo na mbere recent bio irare ha kanitha wi ha Rudio kuria turorete tondu onaira no horo rari kanitha-ini mwena wa Githumo maundu macio marekekagira kanitha-ini yes kuga atiriri ihoero thiini wa bururi wa Kenya means nothing to the political class yes means nothing to the political class Dioi mimi sijui tondu kugweta no kwega tondu maundu maria turona gutiande ati ni undu wa maigirira na gutire mundu taiguite nako ona uria kurathie na mbere Nyahururu siku tu ya jana yes mucemanio rari wa thayo andu marari kanitha-ini kanithanga wa AIPCA nditiguo kurambiriria ngui kou nditiguo ukarigwo atiriri honge citu cia ugitiri ri cia kinyire ha ati itingihota gu contain gunism weno cia kinyire ha ati itingihota gu contain waganu uyu you getting it kogwa undu uyu ni undu wambitie gutugia na ni kuragwetwo no the thing is twaya gukorwo kana twaya gwikora twi thina-ini munene tukiingira mwaka uyu ngituthiite wa githurano true wigwa gutire mucemanio wagi uteti ungikika kana andu aria marathie mucemanio uria wititwo handu ha guthie guthikiriria kiria kiroka kwirwo o mundu arathie ena siraha yake ya kwigitira unjire tugukorwo turorete ku ndungikuwa ndreciria nie katate no witane mucemanio nguwe siraha tingegitire aca ndungikuwa ni kuga ni tugukorwo na mwena omwe tu mwena omwe tu niguo urikaga ki micemanio mwena ucio ungi ndungika micemanio ni kuhurwo then the question is simple where is the democracy thiini wa bururi uyu ni kaundu geguturia na ni kaundu mundu no eciria ati ni hindi ati karaumbukire no ni andu maronire opportunity ya ciana citu iria itari mawira andu monete opportunity ya kuhuthira anake aitu na njira iria itagiriire na kumahe tu o rwiga rwa ndagika iyo yes nigetha we togie we ungirona thiini wa maundu maria mekikite kuma I don't know no ugira maundu maria mekikite na iku iria cionekete ciege mainia na mirurungano na andu you be surprised yes you be surprised you be surprised andu aria mararira matete ciana ciao ona angi matamenya kuria ciana ciao ciathire you be surprised riu tha ici twirevwo engi ya ati gutire mucemanio gutire na kindu gitagwo tolerance tutingikiraniriria ndungiheo nafasi wewe yarie ndungiheo nafasi wewe ndie cera ciaku ndungiheo nafasi wariria andu ona kana wike mucemanio either kana wika kanitha-ini urarutwo kanitha-ini
wakinya ni kiharo ndungirekwo wike mucemanio na thayo. Yes. No, the trajectory is wrong. Very wrong. Very wrong. Na kwe maundu mangi Ngai ari iguru aturoraga. Akauga ndeko interview. Asa. Ndegwika atia? Ndako interview. Ndegwika atia? Amuheire ugi. Ndeko interview. Ndo tore wona Ngai no agutinda ke interview ge amukando geke atia? Ukeite. Ndage ko interview. Ndage kate umuonaga hwa kihingura. Kana arute kahiu ecuria. Asa. Wone atinia. Asa. Ona no mumene muno. He does not interfere with the will. Yes. God does not interfere with the will. Nginya na kore iguru da interfere na wendi wa mucukani wa Satan we mwene. He did not interfere. Mucukani aiga gitege ya cia mani gititiga guotheri. Na akiwa no ende at least guikare ya thifoji icio. Yeah, God did not interfere. Yes. Eda kwa ucukani. You're getting it? Ko guore maundu ma maingi ni mari ithui tuthiete twetikite ta bururi o tuthiete tuonete ta turi oge muno. We are not. Na mambiririo ta itheru. We are not. Na ma no maturie maturi hinda iraihu muno na matume bururi uyu utugarumuke uikare ta urorete na kuria waumite. Na ni mundu ni undigithagia muno ni CS uyu tondu korwo ni CS mwega kwari uhoro ama. Some of these people aria manoneka nginya video ini maroneka wega andu cio mangiri theini mangiri anyite andu acio mangiri theini aria manahura ciana citu makanitha-ini andu acio mangiri theini aria marari kuria mena kana kuria mena ya Githumo andu acio mangiri theini tondu ni andu maroneka ni watu ambao wanaonekana ni andu maroneka umuthi ngiuma mop up ya ku mop up akorwo ni andu igana kana magana Amerika magana matatu ni manyitu no riu ri kungigituika no makorwo himena patronage ri kungicoka gugithia atia nginyito ni kama mundu andikitwo ndereva na andikitwo ni mundu uria ungituika ati ni urabatara mundu witagwo chauffeur kana driver mundu wa gukuaga na kiri na matakaya riu mundu ucio agikiheana uhoro acokire akiuga atiriri wira wa mundu ucio ri ucio amwandikite ndaninire kindu gitagwo wiki 3 3 weeks atatiganite naguo akaquit na akiugwa ndereva ucio ngi naka wandikitwo kou ri onake ndaninire wiki 2 koguo ende ageririe muno tondu mundu ucio atene andu aria metagwo noctano noctano ni kuga atia muthi wa utuku ucio ni mundu ati wa utuku proper at night manyita na riu the nature ya wira uyu yari atiriri andikitwo na gakorwo ati ku andikitwo ni kwa ikaraga ndereva aria makiandikagwo ndereva ki wa mucie wanyita aikaraga kou kwa mundu ucio mwandikite na ungiuririria by the way urie horo wa matereva macio uigwa ati mundu andikitwo kou andu acio to an extent tie ta yake asa mundu kuigwa ati ni arina mieri 3 mieri na mieri 5 kwa mundu andikitwo na ku ati ni kwa ikaraga na kwa ari ndereva na koragwo ndereva is a special lot ukaigwa ati ni ahura mwaka kou is a special lot tondu andu acio ni utilize kana ni mahuthagirwo uria gutagiriire sometimes kuhuthirwo uria gutari riu ati mundu uyu akoragwo noctano ni kuga atiriri okiraga thinacara na ti arucini ya hwaini ati agethamba na ni mekuhungura na ni meguthie na ni megukorwo mari o guku within town nja ya town gitengera kundu araingira agacemania na andu like that ndari ati na biacara ati mwathie kuruta asa ti handu hamwe ni haria arakora thio rugama hana akarugama hana ati akoya thimu akahura akona ngeti ahingurwa akaingira
Etothie. Azoka thutha wa kindu 1.5 hours. Akauma. Akamwande tothie. Wanyita. Riu nige makoya thabari. Ukaigua me kundu gwitagwo wa Ngigi. Me kundu gwitagwo Naivasha. O tuko na gutire kundu matari no ndu mareka. They are going there waikara hau reke njike atia. Reke njuke. Na gwa nginya ringi thaa 9 cia utuko. That's when they are coming back. Yes. Riu ri ndamenyaga wira uria mundu wekaga atia arutaga koguo guoya wa mbere wari hau ti ndamenyaga ki wira uria araruta wira uria mundu arutaga riu aria hatumire ati ona aremwo ni wira ucio piuri ni ati muthenya ri nake mutumia ni arenda gwika atia utwaro kundu akaona wana ucio ndekuhota ndana cia gukoma ndakoma etondo mutimia ndera ukinya ana etothie etondo muthuri akere toro hihi muthuri toro kana guti onoko ndari toro guti kundu ndari na wira wake tha icio augaga ekire mathabu make angiona we ni wori kua ni arikatia ni arikua ebara tondu ndarakoma wega na riu ona tondu raigua ati uhoro akire ati wa mutumia gukuo ri no we we ku hapa kure thiini wa muci ucio haha na haria yes kwina muiretu wa wira no haha naki na haria tu wira twanja agake agarora acio ageka no anyita na ukome atire ndena ukoria te kokomire nginya thaa cigana na makinya 10 mutumia arenda riu ningi gikinya thaa cigana ningi atwarwo no the guy was saying that man he could not sustain 3 weeks na kiria tugia tumire tu aume wira ucio ni uhoro ucio wa kurigwo ni muthuri ucio ekaga he could not understand tondu we kuria kuraingirwo ndaraingira thiini tiga uguo no yakire mundu ugikaga delivery utuku ucio ndari kindu deliver aumaga akaingira agacoka ari moko matheru agacoka ningi moko matheru abanyerekia ndari no ona ndiire hau ri ndijaguo kumenya kata wanyandika wira wa delivery what is this that you do job description yes ni gugukua no ndira gukua tuthie ku wikaga atia getting wikaga atia guku turathi tukaingira ri tugacoka ningi na ndate na ndanyuaga aca muthuri ucio ndanyuaga arathia kona nyumba gate ni yahingurwo na tingari iraingirio aca agerwo ikara hau njuke akaingira ithaa rimwe na nuthu ndari kindu akuite tekoguo nyita Naivasha road origana kugera haria iguru Naivasha road tuthie mwa kwa mwa ndira tucomokere haria hetagwo iriri ndira tucomoke agathia akarugamia rugama hau kenjuke kahura thimu ngithie kahingurwo akaingira ithaa rimwe na nuthu akauma tuthie riu wira wake munene ni kugoithia giti wicunga tuikuruke nginya ruiru uthia haria thutha wa Rainbow hello I'm here liko hapa aya kageti kakahingurwo kanini akaingira ithaa rimwe na nuthu kana mathaa meri arugamite ngari au we arugamite hau mukeria na wocimeni kana na aria angi mwe hau no he had to quit he had to quit na no we mundu uri kwandikite for example ige kwandika wira wa dereva ngwire tuthie Nyeri ndungijuria twathie gwika aza kire wira waku rwanyita wira wa dereva ni tuthie in fact ndunjuragia Nyeri ha that should not be the question ndakwira tuthie Nyeri rwanyita ni uguo ndikire haria back left ithiti holding na gatheti na thimu kana laptop wanyita we wa ujaragiria tukiingira ki Nyeri ngakwira Outspan Hotel na ugakirwa Outspan Hotel kana haria hangi twathie tukarugama hau ngauma ngaingira etio nyume thutha aca tiuke we no ikara kuria parking ini na ndunge uria kunjira ni njikarire muno ndunge uria kunjira atiriri no ikarire muno I cannot be
but nuona muthenya is very much okay. Yes. No tuko turorura murorongo ri turi coka thaa kenda kana 10 tumire nyumba thinacara ri twambiriria rugendo rwa mbere anga hana ri hau ni mathaa meri ri twauma hana na ti njohi ati uroka wi muriu aca ugathie hangi ningi ri ani re kwenda kumenya ni wira uriku ucio wikaga atia urutaga kana ni wira urani endanger nie mwene na tondu ndie kuria ri the best thing ri njigirira macabiki au oya ni ndare mutu wira waku no anema wakare muriro ni kimuthuri wona niki no kuigua tu ndaigua ni ngure mutu ni guthie na mbere na wira. Okay ni sawa iko guo wega ni atia taruga mahu ndaike mwetu ko ya thimu. Hello how are you? Very well. See, there was a Bunyore driver you were talking about. Orea Edi akauga ni haya mundu ngedire na thina ni acha peane hiyo kazi. Okay, but let him report tomorrow. Yeah, let him report tomorrow. Yeah, let him come. Yeah, let him come. Oh, you can bring him over, no problem. Yeah. Asante. Mkubwa nilikuwa nauliza siku hizo, kuna siku zangu kadhaa. Is how much? It's 21 days. 21 days times times how much? How much was I paying you? 1500. 1500 per day. Yes. Times 21. Yes. That is around 30,000. 30,000. Yes. Okay. Okay, fine. Okay, fine. No problem. Okay, it's 30,000. Yes, 30,000. 30,000. Okay, please check your phone. Ando ya ruta wiro riku kana ni ndo akora wakuite na muhuko ando wana bwana ono ma muhuko ina beta gotire kindu we au magatu na kagoti gake ba ogwa akaigera. Yes. Mwana ni kondo mesie murathie akahingorerwo ndowe ni kwa ku ahingorerwo ndowe mera na atia ni era ndire ko isi athiaga. Yes. Tondu no kene mundu kene biacara imwe ikiruta wori ni cia kwendia bangiri ukiona kiria gya kiingirio murigo ra moingiria kana ndawa o ndari atia aca na gutire kindu wona yana kio ngari-ini ati kana ona hingura gutiga ngari-ini te na indo cie ngari-ini. Yes. No he mundu mamurira kimwira atiriri na mundu ucio ndonire taramenya uria arauga amurira akimwira ucio akwandikite ni omendagiria itonga ndawa. Yes. Ati akigwa mwira atiriri no na muko wa thiini wa igoti ucio no kuwe milioni 4. Eciathia gakioyaga agathie kuria kunake kuri supply yake agathie akoya kuri supply ari agathie ku distribute ni distributor wotuko. Yes. Nagua na ngora kakawira kau gatikoru muthenya gatinda gatoro muthenya wi toro wairi uga supply erendia ndawa erendia koki no renderia itonga na heroin. Yes. Tondu ndui watonya na indo thitigu. Yes. Watonya na indo mbeca ri rigi na rigi ni wiring ya bengi transfer. Yes. Ukaimba uguo onake agakuona ukaigua okay fine. Roiro behind, you know Rainbow. Behind Rainbow. Hau naho wina client no kumusupply gira muthenya uriku ucio kuma hau agakwira Naivasha na kuria mwathie mutirathie kundu o uguo aca ti kundu murathie ati flat-ini na mundu ucio nduri kindu muonaga nakio. Yes. No we kilo emwe ya heroin ni mbeca cigana kana kilo emwe ya cocaine ni mbeca cigana. Yes. Na no we nuthu kilo nuthu kilo wa ukiganya maita meri riu kakuota wikie mihuko ndereva ngimenya ngikuite angimenya no kiumire nyumba wi bangire na yuka akuria mutumia arakwira ndiratiga wira ukamwikira andu a 30 ukamwikira 35. You have served me well. Yeah. Although for a very short time. Na next time unajua unafaa kukaa kazini kidogo ujue hii mambo. Si sawa Okay fine All the best. We nani? Esther, come and lock that gate. Wauma. I'm telling you.